Mutaratara wa kuhitukiria ahuraniri giturwa maratathi mwena wa Juja uthurimitwo na kinyi gutigirira ahuraniri othe ni mahingia mawatho maria mandikirwo. Murugamiriri wa komishoni ya IEBC gicigo-ini kia ubunge kia Juja Julius Bithi augite ahuraniri mugwanja nio mahitukitio, ahuraniri angi magitanywo kuhitukirio keri ga kiumia giki. Kulikuwa na wale ambao kidogo asubuhi ile list of supporters ilikuwa ijatosha, lakini wakaenda wakarekebisha, wakaidhinisha tena na wamekuja na tumeweza nominate wao. Niracokeria Ngai ngatho muno niguko ndakinyanirie gikiro kiria gikwendekaga na nikio ndaheo certificate ya kurugama ta mubunge. Ndirarugama ndi independent na ruri rwa Kaviru, ndira tuikie Juja Kaviru tumithime wega maundu maitu marungare na ma make sure ati andu aria marumirire andu acio ngiri imwe na more than ngiri imwe actually aria turahuri maranyandikire signatures ciothe ni ciama. Ateti guku makiarira gitama kiao kuhitukira nenda cia ukinyaniria thutha wa kambeini cia guthiururuka matura-ini gukanjwo niguo kuhitana na gutamba gwa COVID-19. No na ithuĩ tuhote kuoya njĩra cia kwĩgitĩra toria twiritwo ni watho, tuhote kurumirira watho ucio niguo ona ithuĩ twĩgitĩre tukahota ona ithuĩ gucagurwo twiho. Kaunti-ini ya Garissa, Abdul Kadir Haji uria ni murio wa uria urari seneta wa Garissa Yusuf Haji nowe ucoketie maratathi kuri IEBC akirirukia federa ya kiama kia Jubilee aria angi marangethanira nake magitanywo gucokia maratathi mao wa keri. Na Kadir aumagaritio ni arumiriri ake nyumba-ini ya micemanio ya cukuru wa kothi cia moko tauni-ini ya Garissa kuria acoketie maratathi make na keranira kuheana utongoria mukinyaniru mamuthura ta seneta wao. Tunashukuru sana, leo ni siku ya furaha. Tumefika hapa, tumepata certificate yetu ya nomination from IEBC. Tunashukuru sana watu wa Garissa. Ithurano ici nini irareirio tariki 18 mweri wa gatano. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.